guacamole na chicken kienyeji broth. Kai kurathi atia. Good morning Chef Ngethe. Yes. Nwe uda weta Ngethe udirikanagia my father. Nema. Niende kuo wega kuma turiganite. Right. Ngai no andongorete no andathimite na njara horo muthenya ungi mwega. Niguo. Umutho iga ni pilau. Mukemutho tureka pilau. Yes. Pilau very easy ko thondeka ko mundu nginya we kuria gicagi-ini niguo uri ungiuga ni arire pilau to nginya oke tauni no ethondekere ari oko. Right. Yes. Abo mageithie ucoke runjirekire ukwenda ngutinangirie. Okay, ndamugeithia muno murori wa Kameme. Andu othe Kenya handu ya ruma handu Kameme rakinya mugeithike muno. Yes. Maito itukunda mugeithia mukirorera na cucu kou mugeithike muno. Niguo. Right, ukana tu tayari nguku itu haha. Yes. Ni jamure ni kienyeji. Yes. Ni rikireketie gucamurwo. Haya, ruto wiko we. Tukaba kienyeji kaure. Kienyu. Kienyeji ko tukaba tuhuthire kiria tukaba tuthondeke gathufu ka broth. Tukaba tuthondeke kiria gitunguru. Okay. Tabe tuigire ga pilau ka broth gatina thina. Okay. Okay, itunguru ni tugutinia nyingi. Itunguru ga pilau kada itunguru tuigana na tu isiratinio atia? Tunagio tu kawaida tu. Okay. Kawaida, yes. Cubes kana turaihu. Kana it doesn't matter turaihu. Julian, yeah. Niguo. Right. Na pilau kaigire the main component ni ke pilau masala. Pilau masala. Yes. Na no ginya giko na kanyama. Nitwa mathoreke na kanyama ka mburi. Na riu na nguku ndirekirwo pilau-ini. Thubu niguo wa nguku wa gukuria ni wa guikurukia naguo. Ndigakorwo i nyumu. Yes. Okay, na we karia kega gatika no atina gindo na tuhiu tutuhu uragie tutumirwo guku no. Okay. Haya kuwa department ni ya gitunguru ya kurira waigandire. Muthe tukuritie kaundu ga TBT. Ande mo yaturikania makuaga irio na tini. Na ora kiria okiria tuwete kuraihu gatini kamukebe gata watia kadi kio gakunikago gacoka nyita ha iguru asa we no kiri wa riu andu akorire tige kuona gakinya ka blue band na kamukebe ga kimbo hare muruka prima rede gakuete mono malikana no ona ero kuretheria gitunguru nigetha cikosi kinyingi ingi niguo tukihiuhe turaharia pilau na pilau ni awaiga ni aburi nyama thini wa pilau ni mburi na riu stew niyo ya nguku ya kienyeji. Yes. Nigetha ukirie kando ukirie wega pilau kidogo ingirugu tani na kindu ya guikurukaniria na ile twakianjia ni kagate ni itaga mundu kidogo ni ukigwa ta una nyogo. Haya tumatuma hau tanegereria tumae tumana kajagi ni turara tukire nigetha tukorwo tugithie na mbere na gitunguru prior da gitunguru kingi niki ni undu wa rere magitunguru kio kire nginya irio flavor na taste. Yes. Niguo ndirakwira department ino ihotomagia na wa gitunguru riu kiugo na nginya tuko na ngina gira kahiri gutinangirie order na ngoda by the way tuona twerwo kame yako mutinangirie waku na ndohanaine na wakwa koguo ni ona we ni umenyerete wewe ni murugi njorua no kungangana no kugaragaria kabisa. Haya na waiga pilau kiria yao ni gitunguru koguo ni wega gitunguru gikorwo gikiri kiingaingi nigetha tugaikorwo pilau igicama wega masema ikario ngai gitunguru kingi eki ona ndio kanda ndakinyia kuota gisa tuongerera kingi kiure kiu tigana na kiu kigeli ugodinagete to cubes. Okay. Icio ni kuigana. Icio si kuigana. Riu ni kwanjeria pilau itu riu. Ni kwanjeria pilau itu. Okay. Riu cubes cio ugothondeka cia gitunguru. Okay. Icio cia stew, cia broth. Cia broth. Okay. Riu hau tu pilau-ini. Hau tu pilau-ini. Right. Aha, tugithiete wega mwiroreri tukihariria kindu gigwitwo pilau. Na ni pilau ino itu tukwamba tumiruge na kindu gigwitwo ni goat. No ni goat meat. Yeah, goat meat. Yes, no ni tukumiria nigetha tutikae guitwo ri. Tunateremusha na ka chicken broth, na ni kuku kienyeji ile tu kienyu. Kienyu. Kienyeji. Na thufu wa nguku ya kienyeji ni ukoragwo imo. In fact, okay, ti thufu witagwo thathi. Ni ungijuria ri.
kaba wa kiria, kaba wa nguku. Wa nguku. Handu ha wa beef. Kaba wa nguku njiguaga kaingĩ wĩna gacama, koguo ũgĩkĩrwo gabiribiri kega rĩ. Gabiribiri wĩkĩrĩte wega rĩ. Nĩ ũkaga wega. Nĩ ũkaga wega mũno. No naguo wa ng'ombe wa mahĩndĩ ndũgĩkoragwo kĩrĩ mũru. Ndũkoragwo wĩ mũru. Yes. Nĩ tũgwĩkĩra ginger garlic na twĩna spices. Yeah, no gĩtũkĩra ka ginger garlic ka ũguo. Yeah. To spice to here wega. Ruo mũthĩ nĩ ngwendaga to prefer gũtũmĩra kĩndũ tũngwendaga tũgapĩra ũkĩrĩa mũndũ akũhota mũndũ wĩgĩcagire. Gatarĩ na maũndũ maingĩ. Gatarĩ na maũndũ maingĩ. Marĩa ma kũrĩa kĩrĩa. Atĩ kondo na kĩndũ ta tomato paste atĩ ndũkũruga. Ndũngĩruga. Ndũkaige ũguo. Okay. Ndũkararĩre. Na indo ta icio. Na waigua ngoro ĩrenda pilau rĩ. Ĩyo nĩ kĩwekera. Ĩyo nĩ garlic and ginger paste. Aha. Yes. Right. Aya. Ũgaikoroga mixing. Ya togoru kahĩa wega. Ehe. Ona kahĩa tũkamba twĩkĩre rĩu kagoti gaitũ nako kanyitana tũngere tũ spices. Kagoti nako nĩ gacamũkĩte. Aya, ũkongerera kamba ũgacamũra na ũngĩruga no ũruge thĩ to ũruge nginya thubu wa ngoti ĩyo. Ndũgaite maĩ wacamũra. Ona mũno nĩyo preferable gũtũmĩra. Yeah. Tondũ na rĩu ĩyo nĩyo stock. Gũthondeka stock no nginya ĩkorwo na nyama. Na kĩrĩa ũrathondeka stock ĩyo nĩ gũkorwo wenda stock ya ngũkũ rĩ no nginya ũngĩamba gũgĩtherũkia ngũkũ ĩyo nĩguo ũkorwo na stock. True. Yeah. Okay. Kaya hau no nginya weterere ihĩe wega. Haya, ĩyo nĩ ginger and garlic. Twĩ process-inĩ ya pilau. Na it's a very simple pilau. Nĩ tũrĩkora pilau complicated. Mũno makĩria kwanja andũ arĩa maimĩte kũrĩa mwena wa coastal region. Yes. O nĩ moĩ kũruga na he ũrĩa mendaga ĩrugwo no ithuĩ tũraiga atĩrĩrĩ. Rĩu tondũ tũtirĩ na cloves na tũtikũrĩa. Rĩu nĩkĩ wekĩra ĩyo? Ĩyo nĩ pilau masala. Pilau masala. Yes. Okay. Ĩno nĩ ĩrĩa grounded tondũ nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩkoragwo na components nyingĩ. Yes. Aha. Aya. Gatũngũrũ kau gekĩre kabolo-inĩ kamwe hau. Ehe. Rĩu ũndinangĩrie na tũnyanya twĩ haha ĩ. Tũnyanya ũndinangĩrie tũtũ. Nĩ twa rĩu broth, nĩ twa chicken broth. Tũnyanya tũkũingĩra he pilau. Chicken broth tũtiĩkĩra nyanya na hanini. Pilau rutire kĩ? Pilau nyanya nĩ cia kĩ? Nĩ cia pilau? Nyanya nĩ cia kĩrĩa? Nyanya nĩ cia pilau. Okay. Yes. Koguo icio nĩcio ina agency. Yes. Ile ũkora itinio atĩa? Ũgũtinangia kawaida. Nĩ celery ĩno kana nĩ ndũ? Ĩyo nĩ celery nĩ ya gwĩkĩra chicken broth-inĩ. Nĩ ya gwĩkĩra, okay. Nyanya ũrenda itinio atĩa? Icio ũgũtina ũtakaruta ũgũtina gĩtũngũrũ kĩa mbere. Tũceke? Okay. No ndĩrĩ maũndũ maingĩ tũiga tũgũthondeka kĩndũ. Very simple. Yes. Very easy and very nice. Nĩgetha rĩrĩ onayo ũkĩigua ta warĩa pilau rĩrĩa ngoro ya miss rĩ. Rĩmwe nĩ ũiguaga ngoro ĩrenda kũrĩa kĩndũ. Na tũkiugaga rĩrĩ iheo ĩ. Tondũ ona gũgĩetha rĩ no ithuĩ tũmathaga. No ithuĩ tũmathaga ĩ. Ĩni. Ndũkanetigĩre kũhe mwĩrĩ waku. Ũrĩa wethaga na hinya rĩ ũrĩe na hinya. Nĩma. Yes. Ningĩ rĩ ko ningĩ tũgũgĩtũra tũkĩrĩte o mathĩna kuma tũkĩrerwo namo. Njĩra. Very nice. Yes. Nĩ wekĩra kĩrĩa? Ndekĩra ka beef. Mbuzi. Nĩguo rugeke atĩ no ndĩ na maũndũ maingĩ. Ndagĩka 0 minute haha tũrĩkĩtie. Tũgũkorwo tũkĩrĩa. Tũgũkorwo tũkĩrĩa haha. Kiumona nĩ anjia rĩu gũka. Yambe tũjoga tũngũrũ. Kau gakĩrĩa ka broth. Gũkũ nĩ kĩega. Nĩ gĩatinĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Yes, okay. Department ĩno rĩ. Nĩ rĩene. Nĩma. Gakinya kahora. Aya. Hau weke na goti nĩ kĩrĩkĩtie gũcamũka koguo rĩ. Nĩ njamũku already. Nĩgetha ningĩ ndũrona kĩndũ kĩruta kũrĩa pilau ina nyama nyũmũ. Ndĩũkaga wega ona hanini. Haraganaga ĩ. Go. Aya. Hatirĩ spices ũngĩ wongereire no pilau masala. Ngĩambĩte kuongerera spices ngwendaga pilau masala kambe kanyite. Kanyite wega na kanyite mburi wega. Kambe rĩu kanyite wega. Kau kanyitĩte ũguo rĩ. Ũkohe sawa. Yes. Haya tumai. O tũnini nĩguo gatigagĩcurie pani. Gĩtigagĩcurie. Very nice. Haya nyanya njokere ngemwe. Nyanya ongerera tinangĩci ciothe. Ciothe.
Aya, kuguo ona utai na tomato paste ino ni pilau turia chef atwira no uruge ndina maundu maingi nikio turakimihariria haha tuthiete wega ta wega na ririkana o tugithiaga na mbere ni wina mweke tondu ni turi na hotani thiini wa tabarira ino we uraingira haria thiini wa *317 rire waingira hau ri nirongerera mieke yaku ya gukorwo ikihotani o tugithia na mbere na kuruga pilau itu nawe ugaikara ukigeragia munyaka waku nigetha ugaikara ukimenyaga kana ni ukwihotania weekend kana ndona ta weekend ikinyire muthe ndona ta ari Friday kaguthiaga atia kana ni pre Friday no ratengeria rere matuko ratengeria matuko muno ba ni tunogire ona gwira akihumo twakinya matuini turia no matuini re tutafika kama tumechoka no matuini na kuore twathi kuhuruka nio magakorwo maria nogu muno akenya ni andu ari othe athe othe handu ya rumari no ikana kinya ku wage mukenya ku kame ati matuini ithuothe no nginya tugathie matuini oria gathe etagwo atia endiigire matuini ni gwitu ithuothe gwitu turi othe tondu guti mundu wetaga guka tumwitaga baba turi othe ithuothe na mundu agithia gwa baba wao baba ndu hoya rutha guthie kiro mucie ndonire jamaa ingi TikTok iriga kiundu very funny ati baba wao ni athiagire ati ruwe uragia tiriri ati arega gukwira ngai ati ngai ndukiri na ngai wega ndumire ona ikoni milioni kadhaa ruwe ciria baba wathire kuri aregesa na Ibrahim ndio gya kiuga atiriri aigire ati matuine tondu giga Jesu agithire guturagira nyumba citu ambe agitumio na mbica agitonia atiriri yaku kemasho ni gyaku gikinyete nginya ha ngai tumenye kana ega baba eraga baba ati akwambũrithagia yawe ai tumaga rent aya brother ekiro mai maingi uguo brother no re tunafatana umuthu brother tunafatana thufu tunafatana thufu thufu niguo tunafata muno naguo mai mau niguo maingi ha niguo tondu thufu niguo tunafata muno naguo ri no nginya mai maikome maingi haya okay ndirona nginya twina kindu gigwitwo ni dark soy kane ino ni soy sauce uyu nake nu ucio hayo ne kagira masala ira kuongera haha haria atharukanire na cio no wa yero ni turmeric kuna turmeric kanini no wa thufu asa no wa haria uyu nake ucio ne 2 cubes cubes chicken icio ni calcium ni cia haha haya riu ni kindu gigwitwo ni kirikiti okay ni akienyeji gaitu ni kaheu atwenda kuruteo gathufu yes wow kuguo thufu ni gutwikiraga boli-ini ukarianiria na pilau yaku ukariania pilau yaku uno ni nguku ni cianyihire ngukure wego ni ukona party andu mataraga ngai andu mataraga party nguku ekaga uwe ngukuru wagiye gutini no ho ni latinio ho icire ndeda ustinangia cie cubes cubes na celery icio itwaritinio celery icire cigustinagia cio manene ici kana kia gutiniri ici hariguo icio matinio manene matura matinio manene tondu maingira haha right good mirori tuthiete na mbere kuhariria kindu gigwitwo pilau na it's a very simple pilau by the way muthi ndina maundu maingi koguo ni pilau ngihota kurugira mucii na kindu gitwo chicken broth na tugithiaga na mbere no ndirakuhe kanya ga gukorwo wi muhotani ungioya *317 haria thini wa M-Pesa yaku wikire ucoke wikire between 70 to 1000 Kenyan shillings ucoke wikire gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 ni ukorwo wi muhotani wa mbeca icio i hau thini *317 hash ucoke wikire between 70 to 1000 Kenyan shillings ucoke ucagure box yaku either box number 1 2 3 4 5 ukorwo wi muhotani na no uhotane ginya ciringi 500 twina ahotani ungi umwe wa kunengeria thini wa ikereka riri koguo jaribu you never know kana we no ukorwo ugikiinukira mucii na shekeri icio ithu tukihariria nawe ukoragwo ukihariria muhuko waku nigetha ukorwo kiri muhotani tuthiite na mbere wega ta wega riu ni ndrona broth ni twekira kindu gigwitwo celery ni turekira cumbi ku ni turekira cumbi cumbi no ngiatungikira tondu no honge tweka ati no twikira kage twikira kanini kana ndwara riri speed ile itarenda no wana riu gaka ni kahiu kogi atigage kohiga muno gekaga atia ma mwene atigakende me tondu riu aciara nacio ri ni njara loose
tutingĩenda wa gũtema tondu ciara icio ma tiĩkĩrĩtwo mbete aya bado ndĩrona mũndũ akũrathi atĩa nduwe nduma ũtenderie cai ũyũ nduma wongerera macani uma ũnyue ũguo hana ũtarĩ na rĩrĩ no ngĩatũngĩra kũmenya atĩrĩrĩ ũtarĩ na iria imata nĩkĩĩ mwana witũ cai ũcio uma ũnyue mũceke ũguo nĩ mbethere ndũthikwaria mũno kecimenene ĩraũndũthira mũmioni ta mũmĩanĩrĩri ciara itingĩndũkĩra ona no eno ngũkĩenda ngwĩra kĩhumo mũthĩ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩrĩa ũtarĩ irema gũtirĩ mũndũ ũtarĩ irema ciake kwanja tiga nĩguo rĩu nĩ gĩcagi-inĩ mwakerire nyeni gũkera nyeni atĩa gũkera nyeni ithe ndwakeraga ũũ ni no gatina tau ni ngo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ na twana mũnyaka nĩ arakĩnje ndorera nĩ maitũ witũ rĩ onake nĩo tondũ nginya gathĩni agĩtigaga kwĩra gĩthai kũratiga ndaigĩrĩra hau rĩ nĩgwĩke atĩa mũtikarore mũreke gĩcure ng'ombe icio rĩ nĩ inyote mũtigatinde mũgĩcihe maĩ nĩ inyote biũ rĩu yakĩrwo ũguo ona gatiga werwo rĩu menye hwainĩ nĩ ũragĩka atĩa nĩ ũrarora ũroka gũkĩrora no ũrachangamka kũra nginya kuna gũkĩra gũtua mathoroko materere ũguo no ta makani micete rĩrĩ nĩ njũĩ we waigire irenge kidogo hau noho you draw the line nini micete gatheri gakarangĩtwo na irenge wega gatheri gakarangwo na irenge na gatheri karugĩtwo ngũ-inĩ itiga ici theri ici tũcokete kũruga na pressure cooker itaracama gĩtheri karugĩtwo na ngũ wega kanjũa karugĩtwo na nyũngũ ĩrĩa no na nyũngũ ĩho wacoka rĩu nĩ kanjũa na nĩ ngũthiĩ kwĩ mamu wa Karo my friend nĩ andugagĩra gatheri kega nĩ ngũmũhũrĩra thimũ kau kega ga gĩcagi gacoka gaikio irenge gatarĩ na maũndũ maingĩ gatheri kau na nĩ gatheri ona okĩrĩ wendete ndakwa nĩ kũrĩa ndakarĩire tene nĩkĩ wekĩrora hau tondũ nĩ cihana wega rĩu haha rĩ twĩkĩra ka soy sauce ka soy sauce kanini na ici nĩ ciakũ ici twenda ta ciĩkĩra haha ũruguo haha very nice ando ndo tuongera ka garam masala agatwekera rugo guo tunyihanyihie cost this is really nice eni cinongerie kuruga aha ri nakene kuhota no yenda kwiyendera kuhota no yendaire wow tu twatiga gwikira cubes very nice na hano nakira kachumbari na kori kanyitite thinga kunyita okay Muriuki araiga atia arera atia Muriuki aiga maĩ nĩ maingĩ maĩ mothe thubu nĩguo ũrarĩa thubu nĩguo ũrarĩa ũguo twatigio gwĩkĩra mũcere haruga gatherũka rĩu ũguo rĩ toka mũcere tũragĩkĩra haha ũguo rĩu celery is very nice by the way na nĩ nyitaga mũno ndũrona kĩndũ rĩmwe nĩ blendaga rũcinĩ ũka blend celery na spinach na apple cia green ũngĩgeria ũkĩrie celery kanyita ũnyuaga tarĩ rĩrĩ tarĩ mũhehu ũraikũrũkia nĩ karĩ kanyamũ karũrũ karĩ kanyamũ ũnyua ũhingĩte maitho endaga gwĩkĩrwo na gĩthimi especially kira haya icio nĩ cubes ndekira cube wako enhance the taste o kanini tu koguo you just crush the normal chicken cubes normal but preferably ungikona ona normal cubes iko si sawa ndoi icio cubes ile usikirashete yoguo ri fiti haha nĩ tũkĩrĩa gwĩkĩra mũcere rĩu na rĩu kwaharĩria metha rĩu rĩ metha tũkĩmĩare gathubu gaitũ nĩko twetereire gatherũke wega atarĩ na ihenya rĩu hano ngwĩra kwĩra mwĩrore rĩu kamũcere gaku gathondekete ũguo rĩ gapiro gaku gatina gũcost mũno na kĩenyenji ũkĩguthũkĩire nja gũkũ gakĩenyenji ũrĩ gĩcagi wakahiũkĩra hau na mũgeni waku ageni erĩ hau kamũcere nĩko wakau na ke haha by the way tũgwĩkĩra rĩgatũgetherũkĩtie kabũri wa mũira ngũkũ ũkĩcamũrĩte maĩ rĩ ũgatũma mũndũ wa nduthi kana wa mũithikiri ona gabũri kau rĩ ona no ũhũthĩre gabũri no ũhũthĩre kĩrĩa ka beef ona ka beef ona ina gakuota kana kanuthu wĩna kanuthu kau ũguo rĩ ona ruo kĩrĩ sawa ruo nĩ soy sauce kongera kidogo irio ciaku ũkarĩa injega ũguo ageni ũkama surprise ũgatuĩka super cook na by the way reke ngwĩre ndũrona kĩndũ kĩũru let me tell you he ndĩ na thĩna wa kũrĩa kũrĩa because
ukari irio ukaigua ipori ya no noga ni kuria kinya gakoro guo ugakinya boso uri ikarangitwo na nyanya na kiti ongereirwo kindu riu ri mutumia wanyandikite wira akinjira ti irio thuire ni irio arugirwo njuru sirio ona ikoraga atirere na nginya irio nginya uria cirugitwo ri ona ye muhutu ukaigua appetite yo nduri ho ni reke ngure ndakihinyara tondu ndirenda kuria ni isamire urungi I am back on a journey ka ni muno nikuo to improve agariri mirire ya kawaida ruga kwa mada komocia mwana na matatu umenye ndiri njari to ndi mumosu ona wari ni kwethera gwitu nenie munini piu nganywe munini gwitu nenie mumosu piu my sister ucio ni ahotaga kwima ndurira irio na ni riu nani muno hau hakuria ri hau hakuria ni ndiye kiuga ni ndende we ndi hotaga ria ndirutire ri ni ukuria nguria proper bio ni ukuria homuke ni akuria ti kuria ma uria ukahumuka ndia kunoga nogaga ndirathomaga ibuku riri ria Japanese ritagwo Ikigai ni uri ui no ndiakithomirwo no kugwa ndaigwete rikigwetwo handu riu maigaga thiri imwe ya kiria gitumaga maikare ri mari na ta thiri ithano uguo no ithe nduri wathi mikawa ya Japan mari ya tuindo ta riu mari yagira tunyamu tatutu tuindo tunini thiri yao na thiri ni moe ni mahuna ati matihunagiriria muno riu matiria makanoga tawe matiria makanoga tawe riu mariaga 80% wakinya 80 to nginya uthie full capacity riu ati it's one of the secret yao they have lived for long by the way iyo na community ni maikaraga me community muno na igwa tarugo ndaigura kio giakiuria atirere haha TikTok ile kuria atirere ati jumu natamaningi maisha ya soft life riu ni ukwata kunywa juice no rie kiria no rie itumbele ria boilo kana na apple come duaraga mundu akiuga ati ndangirara na soda rare ni ara bambo riu ni reke toto ndandake na kire muoni uguo no de kanini re gakome niguo riu uikare ukimenyaga ni athira jikare ngimenyaga atirere hatire ati nginya maundu maya wonaga tirona movie ukiriaga popcorns ukaruma kamwe sithiraga ite ndari nginya kona introduction na waini riu mawaini riu ndu oige ona na mutugo wao no ngai ni arutaga andu kuraihu tondu nawe nginya ngwiciria atiriri ukokimite mieno ya gwitu ri ni ndi wa Kiambu no muthurire ndwari tofauti riu ni wekira mucere waku twambe tuke irio-ini ukarugucania mucere itu uma rede na nyama itu kiuma rede riu tugithi haha ri rire kaimaga pilau very easy muno gatima na maundu maingi pilau karara akora no tugete jeri na no kega ti jeri gaka ti jeri ino ti jeri tokia twekani atiriri turekite mundu roretie waigete ani ajuraia atiri go utena inde ta icio ta tomato sauce na tomato sauce na ndu paste na kiri ongeruga atia paste no nai toro ngiru gicagire ni akona nyanya no ndakona paste na hau duka-ini thiku ici soy sauce ndoni nginya tuna turia toigana kwina paste nini no he andu matendete kando nginya matendete paste iyo na nona riu pilau ri uyu ni mwega fi ndimurugucanie kaurugacani no gaikara ugisamaga kabul ke hau uigua kana thubu wakiingira kana ni uroka ni tugwikite gacumbi kaima ho tuore akere riu kirore ukinjire kahuana atia ingihia ndongihia gwikira gathiri kabuli-ini kau ndorere riko ni gathathi ke twambe tuigue uria kahana ni karoka yakua karoka no gacerere bado gatikaranyita tigarite ri cia gacerere nigua kihumo ni akuhiriria ni akuhiririe ngisia ni nja gwitwo ni kamunungoro na hau gakiria ka pilau very nice ni asa makienyeji a beauty is thufu wa guku ni mesamaga wenyewe yin afu na ru ku balance muno na ruga-ini ri ni ku balance okwena ni watumira spices ri ukahota ku balance spices yaku kindu kimwe ti ya kiria kingi ona gacumbiri odaga ikara gacumbiri ni guigua kega ni kega no ni andu amendete kaingi ri mahota kuongerera ru wada kuongerera gacumbiri au kuongerera cubes kuongerera gakiubu agagutigarite utiongera cumbi cha mucha na afu no ndingi gukuri ni makiritie miaka ya kuria cumbi
maru nĩ mararĩra tũgwajia kũruruma maru rĩ ngirithi nĩ rathiĩ gĩthiraga ũcio rĩngĩ ũkora tũguo mĩaka ĩrathiĩ ũguo ndaigua gũthiĩ o ũrĩa ũrakũra ũthiaga ũkĩrĩia gũtamani tũindo ta tũrĩa rĩu ũtendete mũno tũrĩa ona ti mũndũ ũkwĩraga ũrĩ gũtirĩ mũndũ ũkwĩra ta rĩu ngoja gũtũtha ici ũgĩkora handũ ĩkinya nĩ ũrenda ayo ndingĩrĩa ona thĩ ngĩthira tũngĩrwo atĩ ĩyo nĩyo tũrarĩa nĩgetha tũthiĩ matu-inĩ ũgoka wakora thaa ici nginya wangoja niĩ ndĩrenda ngima ya mũtu wa mũhĩa ĩyo nĩ ngũrĩa ĩyo nĩ sawa ĩrĩa ya brown wakoraga rĩu kwĩna ona ta rĩu ndĩrarĩ gĩthĩi gũthĩithia mũtu ĩno ya white hinyu nĩ rathiĩ ĩgatũhatĩrĩria mwĩrĩ tondũ ndĩrauga ĩrutĩtwo indo ciothe no rĩu ningĩ mũtu ũcio naguo tondũ nĩ ũkũnina ngasi nĩ wendaga gũtukanio nĩguo rĩu pilau yaku ĩ ready pilau yakwa ĩ very ready nice wow nĩ simple nga pilau ga very simple na ga take smallest time na rona koja na mugeni no ukiuga te guthie gwetia nguru gwetia cia kureherwo wanjie gwetia urakionda niki na ni wihagirire hau uruge na ihenya neno no ruge nginya na ngũ na thagiri ino nginya na thagiri ire ni ukuruga wega yes riu ithui hatiri undu ungi rucia no kuihura riu gutiri undu ungi no kuihura kuihura nigetha twanjie process ya kulia sasa kukula and pilau you can eat it kule Stedmark pilau ino re ona pilau ngikona ona iko na event ya ndo noko ni 3,000 kai ni mukuru ni uheane order ona okawa yani Stedmark ni handu hena everything included yani we have dotiro ifatara guthie kuraihu oka Stedmark weke ka order gaku hari order guthie kuhuruka na ageni aku order guthie ginya VIP lodge uhuruke hau masavo wega ni aria mena ya waitress itu ni very professional cooks itu nao ni andu maramenya ora mareka me haria riko magakiruga nao na management bado naona nayo ni marakati ni moyaga customer no ritu muno riu na Stedmark na Stedmark de hare huninge no kwa wetaoni no hakare ni bypass ni mokire wakinya haha oya garerie Bomas re ukire mucie very nice riu ri niko hakate kuhariria metha nĩ wa mirire kuihura na kuonwe ni tekniki ingi na gukirehe tondu ningi kibata ukiruge irio ucoke ucirehe uria gutagiriire very nice karuka iwo niguo samuka roughly how long athuga kare no kahete okay if you are in a hurry like 7 minutes it's okay yeah very nice na no ukire gafirifiri haha gafirifiri no ni aria mendete gafirifiri gafirifiri ni kega gafirifiri kwa umbali ni kega no taka no ru eko wikira akaingia gakira gate nginya taste yake rio kuriaga ngajia guita ngajia nginya wikate ucina ngai oi riu ri tuihurire niguo tukimenya atiriri irio ici tari atia muthuri wa mucie ni wenga no kihuragirwo mbere ni undu wa kigire maigire atiriri no na rucio no ekiongo ende akinya ikihurwo mundu kwagira muthe kamuoka nao muthe kararia ndaria ucio ndaria nguku ucio ndaria musaidari hathara musaidari hathara no ne ona kene maundu maria agereire muturire aiko musai atakirire nguja gutu ndigukwira kuria mu haha ukundeithia na kire na ka tondu twirera ini ndikwenda gukwira reke riu ambe ngwire turaria ki very easy pilau ino ni undu wa andu aria riri muritie riri tondu pilau ni naturally ndugagwo na kindu gitwo tomato paste na indo nyingi no ino very simple ina nyanya ina ginger na garlic kanyama ni kaburi na riu ri kuo ndira maundu maingi kuo mundu egicagire kana atari na indo icio ri no to gicagigika ni ukoragwo wi nyumba na ndiraigwa guthie kugura ka tomato paste na wina ginger na garlic wina kamucere ino ru ni very easy pilau hau thi waikuruka hau buceri thiri ukoya ki ka nuthu ka mburi kana ka ng'ombe twamiruga nayo na riu ni undu wa kanini kangu chef we mwega muno iyo no buti murageithania nyanjie kuheana ngano na ni ndambia kuyo mayo ni irio typical of atumia tutia ba kugeithania ati kuhana atia
ati watika kienda gukia ati nyang'ani ari ai gaga ekugia mwana wa kiro ndakwira kugitia na ndungiuga kiwa ona tugatiga ithake tiga muthuri ucio mutire murageithagia hena nimero muno nimetereire irio ta Carol Oscar kuria mwena wa Thika okay na rwingi muno maraturire muruga ati twetereire ati na mutwita muthenya umwe tuke turi no mundu urenda kuria ri ona we wika nowe uriaga utarugite na ni tondu ndungiaga kuria ngai kona njurira no njuge muthiite mutheceta niĩ ũngĩnjĩra niĩ angĩnyita ĩrĩa tume neno mũndũ gĩtarĩgio mũgũtheca njana cio tũngĩthira haha thutha gũikara thĩ mũngĩnyika ta thaa ici rĩ ĩno tũtaiaga thabaci tũkarĩra nyũmba wa nyũmba no harĩa ĩ hiũ tene tondũ mũthĩ nĩ Thursday nĩ twekĩraga gĩtheri mũhuko bas ithe tugo nĩ mĩtugo yakwa mũno na nyendete ndika ndanyitĩtwo twĩ gĩcagi ndũmĩtũkagĩra iria handũ mũciĩ wetagwo wa Gathuku na ndatigĩte nderwo ndĩra gathari ke hau ngĩoya ndana kĩgoti kĩarĩho kĩraihu ngĩoyaga kĩ nacio nĩ arerorera nĩ njũĩ nĩ araigua ndĩraiga nĩ njũĩ no aririkane mũtũngania andũ etagwo Hakĩmani Mũkũrinũ kĩgoti kĩinamĩte mwena ũmwe kumbe harĩ gĩthari gĩtekinya kĩhũ wega no nĩ mbembe ndĩakĩrakaria ndahũrĩirwo hau ngunyũ no igana njĩkĩra kachumbari rĩu haha rĩ no avocado ũthiĩ wĩkĩte atĩa ũnyorokie ũharũkĩte ũguo ũnyorokie ta kĩharũ oye kĩharũ no kũnyorokia kwanyu mũmbunge no brother gwitũ wa maua ndĩ wa Maragwa rĩu mwena ũcio wa gĩcagi rĩu mwena wa gũkũ taũni tigakuya nĩ Mbazu eni ngũremba kacu ya rũgongo ndahekaga ũhoro ndeteitherwo nake Awe rĩa tũmania merete kũnyitithania bũrũri kahinda gatarĩ kũraihu merete kwenda kũnyitithania mena wimerere we kwenda kũnyitana kaũndũ rĩngĩ ta twĩre ũkũra mũndũ angĩenda gũka ũtũhe directions no geithanie okay ũngĩenda gũtũkora twĩkũra mwena wa Stedmark Gardens mwena wa Kareni marore haha mwena wa Kareni Stedmark Gardens mwena wa Kareni harĩa ũguo on your way to wanahĩtũka Gareria rĩ on your way to the well hau ũtanakinya makinya maigana ũna ũkerwo nĩ ũkuona kĩrĩa nĩ ũkuona gĩbandĩko kĩnene kĩ billboard kĩarĩ gĩtwo Stedmark Gardens tuna animal park harĩa open for the public tuna rooms kũrĩa no ũkĩoya ũngĩigua kũrĩa no ũcoke wĩigĩrĩre oro kũu rĩ na tuna nginya heated swimming pool koguo ũngĩkana ũgĩgĩthambagĩra kanyama gaku gatiboni gakwa ĩthondekagwo harĩa very nice abakirio hau ũngĩigua nĩ ũnyuaga mũhehu no ũkĩnyuagio hau ũgĩtagĩra gĩkĩ atĩa yeni na mũndũ ũngĩ okorwo na rĩngĩ na nice one oh yeah kabisa na irio icio nĩ njega mũno very nice kwa kauko kauli top yeah very nice nile kai ndĩrĩra githĩ rwagire kamerũke